Theophilus TV, Murata wa Ngai. Njĩtagwo Bishop John Githiri na ndungataga Ngai ndĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, no rĩu ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ twĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network Limited, ĩrĩa mĩtambo ĩno ĩnyitagĩra kũrĩa bũrũri wa Amerika, na twĩho nĩgetha twarie mũgambo wa Ngai na kiugo kĩa Ngai. Theophilus TV kana Theophilus Church nĩyo ĩhetwo kanya gaka nĩ Jambo Radio Network Limited kũgerera harĩ niĩ Bishop John Githiri, na ngakenio nĩ ũndũ ũcio nĩ tondũ wa chance ĩno mwatũheire. Ngai witũ aromũrathima. O harĩa mũrĩ mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Ngai, na harĩa mũrĩ tũnyitanĩre na inyuĩ kiugo kĩa Mwathani nĩgetha gĩtũkũre ũkombo-inĩ ũrĩa Saitani arekaga ohaga andũ a Ngai naguo. Oho no tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe thĩinĩ wa channel-inĩ yakwa ya YouTube, arĩa tũnyitanagĩra nao na arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, mabũrũri matiganĩte, ona arĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ othe arĩa marĩ online. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega na amũtoranĩrie. Mbere ya kwambĩrĩria kiugo kĩa Ngai, rekei tũhoe. O harĩa ũrĩ wĩtĩkĩre tũhoe nĩgetha Ngai witũ atũhe rũtha na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Twagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha ona nĩ ũrĩ hinya. Twagũtĩĩa ona nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ Mwathani. Twĩ thĩinĩ wa mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio Network Limited, na nĩ chance ĩrĩa kana platform ĩrĩa watũheire kuo. Reke tũkũgocithie na tũgũtĩithie nĩ tondũ wayo. Reke twambararie rĩtwa rĩaku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, na nĩgetha mũthamaki wa thamaki o ta ũrĩa waingĩrire thĩinĩ wa gatarũ-inĩ ka Petro, rĩrĩa etĩkĩrire ũingĩre gatarũ-inĩ gake, ona matanyitĩtie thamaki, ona matagwatĩtie kĩndũ, gwĩtĩkĩria tu ũikarĩre gatarũ gake, thamaki ikĩambĩrĩria kũmuma thutha na ikĩonekana, ona mararĩte ũtukũ mũgima matagwatĩtie kĩndũ ona kĩ. Jehova, nĩ tondũ wa ndungata ĩno gũgwĩtĩkĩria ũikarĩre gatarũ gake, ng'aragu ĩrĩa marĩ nayo ĩgĩthira, thĩna ũrĩa marĩ naguo ũgĩthira, ona mararĩte makĩhũrwo nĩ heho ũtukũ mũgima. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, heho ĩyo ĩkĩriganĩra nĩ tondũ nĩ wetĩkĩririo kũingĩra gatarũ-inĩ ga Simon Peter. We wagatuire kĩgongona gagĩtuĩka ga kũhũnia andũ aingĩ arĩa mamarigicĩirie. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, na niĩ o toguo njĩtĩkĩrĩkĩte gatarũ-inĩ gaka ka Jambo Radio Network Limited, arĩa othe mohetwo nĩ mekuohorwo, arĩa othe meruo-inĩ nĩ mekuma thĩna-inĩ, arĩa othe anyamarĩku nĩ mekũnyamarũrwo, na arĩa othe ahinyaru nĩ megwĩkĩrwo hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaimono cianahocereria andũ, ndaimono cianoha andũ, no tondũ nĩ ũnjĩtĩkĩrĩtie ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, njarie mũgambo ũyũ no korwo wĩ rĩera-inĩ, arĩa mekũigua na mawamũkĩre nĩ mekuohorwo, ona arĩa arwaru nĩ mekũhona. Ndahoya gũtherio na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na ndahoya gwĩtĩkĩrĩka ũthamaki-inĩ wa Ngai, nĩgetha hinya na ũtorania wa Ngai witũ wonekane, ona riri na ũnene wa Ngai wonekane thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Maandĩko maku thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi rĩtwĩrĩte kũraihu na gũkuhĩ no ta kũmwe. Ndĩranyitithania ũtungata ũyũ ndĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ wa Kenya kĩgongona-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, na arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mabũrũri ma nanja,
makiria kigongona giki gituhete gataru gaka ni kigongona kiri bururi wa Amerika ritwa riaku rirotugira twahoya utherie matu maitu tuigue mugambo waku utherie ngoro citu ithugunde maundu mega ona mĩĩrĩ ĩno itũ mĩamũre ithere ituĩke hekalu yaku ritwa ria Ngai witũ rirotũgĩra kiugo kĩrĩa ngwaria nĩ gĩaku Mwathani wĩgocithie nakĩo hebeba na ũhe gwĩtĩkĩrĩka nĩ rĩera rĩrĩ nĩgetha ũtugi waku wonekane na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen amen amen. Nĩ thengio mũno Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega andũ arĩa tũranyitanĩra nao marĩ thĩinĩ wa Jambo Radio Network kũrĩa bũrũri wa Amerika. Ngai witũ amũrathime athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi arĩa maraigua rũthiomi rũrũ njaragia ndamũgeithia na ngeithi cia wendo wa Ngai witũ na ndamũririkania Ngai witũ nĩ amwendete nena mũbango mwega igũrũ rĩanyu. Ndamũririkania Ngai witũ nĩ amwendete na nĩ aiguaga mahoya manyu na kwĩhokeka kwanyu no gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Ngai amũrathime na amwĩke wega na rekei tũtũre kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ twathomire kiugo thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 12 kamũra-inĩ ga 35 na tũkĩaria ũhoro wa mũndũ gũikaraga ehotorete. Nĩ tũigĩte no tũthiĩ na mbere na kiugo kĩu nĩgetha tũrĩkie ndũmĩrĩri ĩrĩa Ngai ekĩrĩte kanua-inĩ gakwa na tũkũingĩra o thĩinĩ wa Luka 12 na tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ka 40 na wakorwo nĩ wĩharĩrĩirie ũguo Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ wega nĩ tondũ wa chance ĩno mwatũheire. Ngai amũrathime na nĩ tũmwendete na wendo wa Mwathani. Nĩ njokagia ngatho na Paulo he handũ akinyiria kĩra kanitha wa Filipi ndĩmũhoyagĩra ngwatanĩro ĩtũre thĩinĩ wa Filipi 1. Ona niĩ ũndũ ũrĩa ingĩhoera Jambo Radio Network kuma kũrĩa USA no hoire ngwatanĩro ĩtũre na mũthereme nĩ tondũ wa Mwathani. Na wona ũguo mwanyitire ũgeni kĩgongona-inĩ gĩkĩ Ngai nĩ ekũmwaramĩria mĩhaka, Ngai nĩ ekũmũririkana atumia na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi mũrĩ aririkane nĩ Ngai na Ngai aririkane wĩra wa moko manyu na moko macio manyu matikũhunithia indo iria maretha nĩ gũcokanĩrĩria megũcokanĩrĩria na Ngai ũyũ amwĩke wega na nĩ tũkenete mũno. Ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na ndungataga na kĩgongona gĩa Theophilus na tũtungataga hamwe na mũtumia wakwa Rachel Wangari na tũtungataga twĩtigĩrĩte Ngai na tũthũrĩte mehia. Mũthenya wa Friday nĩ ndĩraririkana tũrĩ na mahoya ma Monday prayers arĩa me online arĩa tũnyitanagĩra nao nĩ moĩ gũtwĩ na mahoya ma families. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Rekei tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Luka 12 kamũra-inĩ ka 40. Nĩ twathomire 35, 36, 37 o nginya tũgĩkinya hau kamũra-inĩ ka 40. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ona inyuĩ ikaragai mwĩharĩirie nĩ gũkorwo mũrũ wa mũndũ nĩ agoka o thaa ĩrĩa mũtegereirie. Kiugo gĩkĩ nĩ gĩkĩraga ngoro yakwa hinya rĩrĩa ndagĩthoma na ngamenya mũgeni ũrĩa twetagĩrĩra mwene kanitha tũtimenyaga thaa ĩrĩa angĩũka na tũtiegeragĩria mahinda marĩa angĩũka na ona arutwo nĩ kwagĩire na ciũria gatagatĩ-inĩ ka arutwo Jesu Kristo na Jesu. Akĩmwĩra arutwo makĩra Jesu Kristo atĩrĩrĩ, Mwathani tuonie ithe witũ na tũkũiganwo. Jesu akĩmera githĩ ndũire na inyuĩ hingo igana ũguo na mũkaga kũmenya. Hau kĩanda kiugo gĩkoiga atĩrĩrĩ, ta tũmenyithie atĩrĩrĩ ũhoro wa ihinda rĩu ũroiga rĩa gũcoka. Akĩmera ona niĩ ndiriũĩ no rĩũĩkaine nĩ Jehova Jire mwene ũthamaki, Ngai mwene ũhoti. Awa nĩwe ũĩ thiri ya mũthenya wa gũka kũgĩra kanitha. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ndĩrenda tũthiĩ kahora nĩgetha ũnyite. Arutwo makiuga nĩ wega tondũ angĩkorwo nawe ndũĩ mũthenya ona ithuĩ tũtiũĩ mũthenya,
Jesu akimatariria uhoro wa kwihariria na gweterera na gukiririria. Niki giki turerwo tuhariririe, niki giki turerwo tuthagathage na tuikare twetereire, na niki giki turathagathaga. Urathagathaga meciria maku, ngoro yaku, mwiri waku uikare wi mutheru tondu niguo hekalu ya Ngai. Muro wa mundu eguka ithaa riria mutegereirie, eguka wi thoko ukiendia nguo, eguka wi thoko ukigura nguo, niegukinya wi nduka-ini ukigura mutu, na kinya wi nduka-ini ukiendia mutu. No ngoro yaku yakorwo ni ihotorete kiugo kia Ngai, meciria maku makorwo ni mehotorete kiugo kia Ngai, mwiri uyu waku wakorwo ni wihotorete kiugo kia Ngai, gutiri undu tanganja Jesu ni ngoro yaku aragira. Muini wa rwimbo ateithirio ni Ngai akiuga atumia eri ni magakorwo magithie guthia, no mwene agathie no cio ngi ni agatigwo. Ndu ni magakorwo matwaranitie eri bara, umwathie no cio ngi atigwo. No ndukae kumaka, kiria ndirenda wihariririe ni gweterera mwathani witu Jesu Kristo na guikara uthagathagite ngoro yaku na meciria maku, no tiganite na mehia na mawaganu. Uhingo hanite design ya ithaga ria ngoma, maheni mekikite igongona-ini na kundu gutiganite. Andu a Ngai makahingicwo meciria na njira ya maheni, mahonoki makanyitwo migwate miuru muno, makaga gwitaukwo na makaga kwimenya, makarigithio ni kuri na mundu merigiriirio guka na matio ithaa riake ria guka kana ria kugira kanitha. Mundu uyu wa Ngai ni ngwenda gukuririkania umuthi, mwihotoro uria ngwenda wihotore ni kiugo kia Ngai, uikare wiiguite, ni tondu na korwo mwene nyumba ni akoretwo akimenya thaa iria muicie guka, ni angiakoretwo andika thigari nyingi, ona ni angiakorirwe wiiguite. No tondu ndamenyaga na ndamenyete thaa iria muicie guka, akorereirwo uguo ateiguite. Ariu na aria ithe witu, riri ti ihinda ria gwicariria tonga wa thi munene, riri ti ihinda ria gwicariria maundu manene, ta gwicariria thamaki wa Ngai uria utari hindi uricenjia kana ukagaruruka. Mwathani arogocwo. Igua mugambo wa Ngai muthenya wa umuthi, uhoro wa kwihariria, ikaraga wihariirie. Muthenya wa umuthi ni tukoretwo tukihoya muno ni tondu wa ciana iria ireka kigerio, no Ngai witu ni Ngai ni tondu wa aria maiguite mugambo ucio na makaunyita na makaugwatiria. Ni kuri ciana ikomete thibitari ndagika-ini no turaria nawe, na tuhoete na aciari yao, na tugetikia Ngai ni egwika maundu manene. Unfortunately nijirirwo kamwe ni kahurukire, ni tondu wa ataki cia daimono, ni tondu wa saitani kuigua uru. Ni ihinda ria kurugama mwanya-ini na guikara twihariirie, tondu tutiui ndagika kana ithaa, tutiui muthenya uria Jesu Kristo angigira kanitha. Ona gikuo no kihithe, ndiramenya ithaa riakwa kana ndagika yakwa. Ona we ndui muthenya waku kana kiumia giaku, ona mweri waku ndui, ona mwaka waku wa gukua ndui. Ui muthenya wa guciarwo, ukamenya mweri wa guciarwo, ona ukamenya mwaka wa guciarwo. Kuri moi ndagika nginya second, no second ti ya gukua ndui. Muthenya waku mathino ndui, ikara wihariirie, tondu ndwitura muoyo, tondu ndwitura thino, ona wakinya miaka igana no ukamiuma. No ni wega miume wi thiini wa Mwathani na uikare wihariirie, wehere uhinga-ini, wehere maheni-ini, wehere wara-ini, wehere waganu-ini wa mithemba yothe, na wehere uhoro-ini waku na mathani 10 ma Ngai, tondu macio nimo moinitwo muno na makanyararwo muno na makagararwo muno. Ati ona inyuĩ ikaragai mwihariirie, ni gukorwo Mũrũ wa Mũndũ ni eguka othe ria mutegereirie. Ariũ na aria ithe witu, mugambo uyu wi urauigua uri thiini wa Jambo Radio Network Limited, thiini wa bururi wa USA, na aria turi nao mwena-ini wa online channel yakwa, na aria turi nao mwena wa Theophilus TV, mugambo uyu urauigua ni waku, ikara wihariirie. Petro akimuria atiriri thiini wa kamera-ini ka 41, nake Petro akimuria atiri, Mwathani, ni ithuĩ wĩra ngerekano iyo kana ni andu othe? Bwana asifiwe sana. Tareke tuthome kamera-ini ka 42,
nake mwathani akĩmũũria atĩrĩ, rĩu rĩ mũrori wa indo ũrĩa ũngĩhokeka na mũũgĩ-rĩ, o ũrĩa ũgatuo nĩ mwathani wake wa kũramataga nyũmba yake yothe, na heage indo andũ irio ciao o hĩndĩ yakinya nĩ ũrĩkũ? Ke tũthome kamũraini ka 43. Gũkena-rĩ nĩ ngombo ĩyo ĩngĩkorwo ĩgĩka ũguo mwathani wayo akinya. Kamũraini ka 44. Ti-itherũ ngũmwĩra atĩrĩ, atĩ nĩ akamĩtua ya kũramataga indo ciake ciothe. Ĩndĩ ngombo ĩyo ĩngĩkorwo ĩrĩte na ngoro atĩrĩ, mwathani wakwa ndehiũha gũka, hau nĩho ndĩrenda ũnyite atĩ mwathani wakwa ndehiũha gũka. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, rekei tũikare twĩharĩirie, tũtige gũikara ta ngombo ĩno atĩ mwathani wakwa ndehiũha gũka, na ĩitĩke kũhũra ndungata iria cia arũme na cia andũ anja, na kũrĩa na kũnyua na kũrĩo-rĩ. Mwathani wa ngombo ĩyo nĩagakinya mũthenya ũrĩa ĩtegereirie. Mwathani arogocwo. Ona thaa ĩrĩa ĩtoĩyo, na mĩhũre mũno, na mĩtuĩre cira o ta ũrĩa gũtuagĩrwo arĩa matehokekete. Mũndũ na mwarĩ wa ithe witũ, ngombo ĩngĩkorwo ĩtigĩirwo wĩra, ĩkorwo nĩ ya kũnyarira ngombo iria ingĩ, ĩkorwo nĩ ya kũherithia aruti a wĩra arĩa angĩ, ĩkorwo nĩ ya kũhinyĩrĩria aruti a wĩra arĩa angĩ, mwene wĩra nĩegũka o thaa ĩrĩa ngombo ĩyo ĩtegereirie, na akinya akora ngombo ĩyo nĩ kũherithia ĩraherithia ngombo iria ingĩ, akora mũndũ ũcio nĩ kũherithia araherithia andũ arĩa angĩ, mũcara wake nĩ ekwamũkĩra. Petro akĩmũũria mwathani, ũhoro ũyũ waria nĩ witũ kana nĩ wa andũ angĩ? Ũhoro ũyũ nĩ wa ũthamaki witũ kana ti wa ũthamaki witũ? Mwathani arogocwo. Petro agĩcokerio kĩũria gĩake kũringithanĩrio na ndungata na kũringithanĩrio na ngombo. Mwathani, ũhoro ũcio waria nĩ witũ kana nĩ wa andũ angĩ? Ũhoro ũyũ ũrario ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ nĩ waku, ũigue no ũmenye, no ũtaũkwo wega, tondũ ihinda nĩ ikinyu ariũ na arĩa ithe witũ, tũtuĩke a kũramata kiugo kĩa Ngai, tũtuĩke a kũramata wĩra wa Ngai, na tũtikae kũriganĩrwo nĩ kũramata ũthingu wa Ngai, tondũ ũthingu wa Ngai ndũracenjia kana ũgarũrũke. Kiugo kĩa Ngai gĩtiracenjia kana kĩgarũrũke. Mũgerie kũhingĩrĩria kana kũhingũrĩra, kiugo kĩa Ngai gĩticenjia. Mũgerie kũgarũra maathani kana mũgerie kũgarũra kiugo kĩa Ngai gĩticenjia na gĩtigarũrũka. Ndũmĩrĩri nĩ mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũrũ wa Ngai nĩegũka ithaa rĩrĩa tũtegereirie. Ndũmĩrĩri ya mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũikare wĩharĩirie meciria-inĩ maku, nĩ ũikare wĩharĩirie ngoro-inĩ yaku, ona mwĩrĩ ũyũ waku ũtuĩtwo hekarũ ya Ngai, ũikare o wĩharĩrĩirie, tondũ thaa ya gũka ndwĩmĩmenya na ndwĩmĩtaũkwo. Watigirwo wĩra tiga kũhatĩrĩria ngombo iria ingĩ, watigirwo wĩra tiga kũhatĩrĩria aruti a wĩra arĩa angĩ, tondũ mwene wĩra nĩegũka o thaa ĩrĩa ũtegereirie. Ngai witũ arokũririkana na Ngai witũ arokũhotanĩra atĩ ngombo ĩngĩkorwo ĩrĩte na ngoro atĩrĩ, mwathani wakwa ndehiũha gũka, kũu nĩ kwĩhenia. Na rĩrĩ, ũrehenia mwathani ndehiũha gũka, ũgetũma kĩrabu, ũgetũma njohi-inĩ, ũgetũma waganu-inĩ, tondũ mwathani ndehiũha gũka. Ũretũma ũici-inĩ, ũgetũma ũhoi-inĩ wa mĩhianano, tondũ mwathani ndehiũha gũka. Jesu nĩ gũka aroka na nĩ gũkinya arakinya, na abatarĩtio nĩ ngoro yaku, abatarĩtio nĩ meciria maku, abatarĩtio nĩ mwĩrĩ ũcio waku. Kũu ũretũma tikuo wĩtĩtwo thamaki-inĩ wa Ngai, ũgetwo kiugo-inĩ kĩa Ngai, no getwo honokio-inĩ wa Ngai, nĩgetha ũtũranie na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Ngombo ĩroiga atĩrĩrĩ, nekeĩra na ngoro, reke nyambe ndĩera haha nini, tondũ we nĩwe ngombo, we nĩwe ngombo ĩrĩa ndĩrarĩria, niĩ ngombo ĩrĩa ndĩrarĩrio nĩ kiugo kĩa Ngai, reke nyambe ndĩe maica hanini, tondũ mwathani wakwa ndehiũha gũka. Jesu oka-rĩ, ona angĩ nĩ marario tũrĩka, oka nĩ tũkũmenya ũrĩa tũkwĩrana. Mũndũ ũyũ wa Ngai, Ngai witũ ũrĩa twaragia ũhoro wake ndanyũrũragio, Ngai ũrĩa tũhunjagia ũhoro wake ndairagwo, na ndorotagwo nĩ tondũ nĩ Ngai. Ngombo ĩngĩkorwo ĩrĩte na ngoro atĩrĩ, atĩ ũyũ mwathani ndehiũha gũka,
nikio rakora andu merahaine itiganite ugakora andu mari hiko-ini cia rume kwa rume ugakora andu mari hiko-ini cia tumia gwa tumia ugakora andu mari uhoi-ini wa mihianano tondu ni meirite na ngoro ciao ati mwathani ndehiuha guka leke nguririkania mwathani ni gukaroka na roka kugira kanitha na Jesu uyu njaragia uhoro wake ni njiraga kirindi giothe kuria Ngai witu ahotithia gukinyia ndumiriri ndaroka kuhunjia thiri ya keri ndaroka kuhonania ndaroka kuohora aria mohetwo aroka kugira kiria kihandiku kiugo-ini kia Ngai no thamaki-ini wa Ngai aroka kugira aria ngoro ciao iharirikite kugerera roho-ini mutheru wa Ngai na aria meciria mao maharirikite matarathugundira Jehova uru no ngoro iria irathugundira Jehova uru Ngai uyu ndari ngwataniro nacio ngoro iria irathugundira Ngai uru nicio irerwo igaruruke nigetha mugie ngwataniro na Ngai thiini wa ritwa ria Jesu. Mwathani arogocwo muno. Ihinda ria kinya ria mwathani ucio gukinya muthenya uria tegereirie ni ugakorwo na thina muingi tondu ni ukoigwo na mahitia maria ndirahititie waganu uria ndirekite ndireciragia ni munyinyi mehia maria ndirekite ndireciragia ni manyinyi no ni ugakora nimo maguikia icua-ini na ni ugukora nimo maguikia mwaki-ini wa tene na tene. Uguo ihinda ni ikinyu nguririkania ngwire no kiriaga no kinyuaga muru wa Ngai ni aragira kanitha ndaragira itharia ndaragira maraya ndaragira hoi mihianano ndaragira aria mehiko-ini cia rume kwa rume ndaragira aria mehiko-ini cia tumia gwa tumia aragira mundu muthingu mundu umiranitie ngoro na Ngai mundu wiiguithanitie na Ngai na mundu wi ngwataniro njega na Ngai. Ni ihinda riaku kwihotora mwihotoro wa kiugo kia Ngai ni ihinda riaku wihariririe uikare wihaririirie we mutumia uyu tondu Jesu ni aragira kanitha ni kuri meharagiriria guthie kuganwo ni kuri meharagiriria guthie gutamburwo ni kuri meharagiriria guthie ndasi ni kuri meharagiriria guthie ikeno mamenyeke nio manyitiriirie nyimbo cia sakiura muno no gutiramakania uhuthirite indo ciaku na njira iriku gutiramakania ugerete njira iriku kwihariria kuria ndiraria uhoro wakuo ni gwa gutigana na thĩ ĩno ĩtarĩ gĩkindĩrio ikeno cia thĩ nĩ igũthira maũndũ ma thĩ nĩ megũthira ona nginya thĩ ĩno tũrĩ thĩinĩ wayo no ĩgũthira nekũrĩra guoko-inĩ kwa mweneyo. Hĩndĩ ya Nuhu andũ nĩ merirwo makĩona ũndũ ũcio ndũngĩhotekeka. Hĩndĩ ya Sodom na Gomora gũgĩethwo mũndũ mũthingu nĩgetha itũũra rĩhonokio gũkĩaga kuoneka. Arĩa matharirwo nĩ tondũ wa maguta ma mũndũ ũgwĩtwo Iburahĩmu maiyũkĩtio nĩ ndungata ya Ngai Iburahĩmu. Loti akĩhonoka nĩ tondũ wa Iburahĩmu Ngai akĩmũthara nĩ tondũ wa kũmwĩyendera. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩ ihinda rĩa kwĩharĩrĩria ume waganu-inĩ ũcio ũrĩ thĩinĩ waguo ume mehia-inĩ macio wĩ thĩinĩ wamo nĩgetha ũhonoke na umbũre na uge Jesu nĩ mwathani. Kwĩharĩrĩria nĩ kwega tondu waikara wihaririirie mũrũ wa mũndũ agĩũka ngoro yaku nĩ gũkorwo ĩ theru meciria maku nĩ megũkorwo me matheru mwĩrĩ ũyũ waku nĩ ũgũkorwo wĩ mũtheru na nĩ ũgũkorwo ũtiganĩte na mehia na mawaganu. Waganu ũrĩa wĩkuo wa ngirĩndi ũcokete makanitha-inĩ ũcokete igongona-inĩ ũkoretwo na honoki ũrogi ũrĩa mũingĩ mũno ũkoretwo na honoki utunyani uria muingi muno ukoretwo na honoki uhoi wa mihianano ukoretwo makanitha-ini ni ihinda ria kuma withare ni tondu thino ni roka kunuhwo ni ihinda ria kuma withare ni tondu thino ni roka kunuhwo wakorwo ni kuri na waganu wonekanite wi iguru muno ni uria wi makanitha-ini wakorwo ni roneka waganu wi iguru muno no hoi wa mihianano wi iguru muno ni uria wi igongona-ini Ngai ni aguthare. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na kanitha wa Theophilus. Rĩrĩ ti ihinda rĩa gwĩtirania na kanitha wanyu nĩ tondũ wĩ chairman kũu kana wĩ ciarĩndĩ kũu kana wĩ treasurer kũu na nduorotekaga ndũhutĩkaga nĩ tondũ ũrĩa ũrutaga mbeca nyingĩ. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩa gwĩtirania na kiugo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩrĩcenjia ona kĩrĩa gĩtarĩ hĩndĩ kĩrĩgarũrũka. Ngai witũ aromũrathima na mwĩke wega na Ngai witũ amũtoranĩrie. Tuthome kamũraini ka 47 nigetha ũndũ ũcio njigue nĩ ndaũtiriha ngoro-inĩ na kamũraini ka 48. Nayo ngombo ĩrĩa yamenyete ũrĩa mwathi wayo endaga na ndaigana kwĩharĩrĩria
kana gwika uria endaga ri ni kahorwo mitunda mingi. We ni oi ni kuri uhonokio no wi umaraya-ini. We ni oi ni kuri uhonokio no uri uhoi-ini wa mihianano. We ni oi Ngai oigite gutiri Ngai ungi tiga nie no wi mihianano-ini. We magongona-ini ma thi, we magongona-ini ma tatha, we magongona-ini ma waganu no ni oi Ngai ni aroiga gutiri Ngai ungi tawe. Ngai witu aromurathima na Ngai witu aromwika wega. Atiriri maduko magathi na mbere makoiga atiri kamũnini ka 48 no iria itamenyete ri na igika maundu ma gutuma ihurwo iyo ni kahurwo mitunda itari mingi. No riri mundu uria ohetwo indo nyingi niwe ogetio nyingi na uria ohithitio indo nyingi ni andu niwe ugacoka gwitio nyingi makiria. Ngai witu aromurathima na aromwika wega. Umuthi undu ungigwatia ati ndumenyete, umuthi undu ungigwatia ati nduiguite. Tatiga kurora indo cia thi iria ohetio hihi kinengero uria utari kana uria ukiri nacio. Tarora kiria gi thiini wa ngoro yaku. Wina utonga utari atia ngoro-ini yaku wa kiugo kia Ngai. Wina utonga utari atia moko-ini maku wa kurathima kanitha wa Ngai. Ngai witu ni akurathima na gwike wega. No menye we niwe wina indo iria nyingi tondu we niwe wina kiugo kia Ngai. Ni ukoria atiriri tondu wari na wega muingi wa Ngai ri na wari na utugi muingi wa Ngai ri ni andu ariku waingiririe ruru-ini. Ngai witu aromurathima na aromwika wega. Ngombo iria emenyete uria mwathi wayo endaga na ndeigana kwihaririria ucio ni akugerera ruo-ini, ni akagerera thina-ini, ni akagerera ruo-ini. Ngai witu aroguteithia tondu we wi ngombo yui. Menyerera ndukae kuhurwo mitunda mingi na ndukae kuhurwo mitunda mingi. Ngai witu amurathime muno muno na mwike wega. Turanyitanira nawe turi thiini wa Jambo Radio Network Limited kuria bururi wa America. Oho no turanyitanira nawe turi thiini wa channel-ini yakwa ya YouTube na Facebook na Theophilus TV. Na Ngai witu amurathime muno muno ni tondu wa andu aria metikira kuingira na andu aria metikira gukorwo mari woro-ini ni tondu wa kunyitirira wira uyu wa mwathani. Oho ngaria kirathimo ringi iguru ria Jambo Radio Network Limited. Ngai amurathime na mwike wega. Aruti othe a wira a radio-ini ino ndaria utugi wa Ngai iguru rianyu, ndaria kirathimo kia Ngai iguru rianyu. Ari othe mamenyitagirira nigetha ndikabacane moko manyu matikaga indo cia kumenyitirira. Wira uria murutaga ni wira wa guteithia Ngai. Ngai aromuteithia biacara-ini cianyu, Ngai aromuteithia mawira-ini manyu, Ngai aroririkana directors othe a Jambo Radio. Ngai amurathime na mwike wega. Ona aria marutaga wira kuo, ona aria tuhunjagia nao aria tugayanaga mathaa ni mwikaga wega ni kunginyukiria hanini mukahe ndagika 30 na ndiretekia no tuguthiathia munyongerere ingi 30 ndire na thina. Ngai amurathime na mwike wega. Inyuothe wega no tugi wa Ngai uikarage hamwe na inyue thiini wa ritwa ria Jesu. Ni tukenetio ni kigongona giki murekete tuingire thiini wakio. Uria twaingirire tiguo giguikara, uria twagikorire tiguo giguikara. Ni giguikara na hinya no nene wa Ngai. Na aria maratunyitirira matietigwo moko matheri. Ngai amurathime na mwike wega. Ni kwenda kuhoya na andu aria arwaru aria mari mitambo-ini ndagika imwe nigetha Ngai amarathime na mahonie. Ngai toria uturaga muoyo. Aya ni athuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi marathikiriria mari mathibitari-ini, marathikiriria mari micii-ini. Na Ngai wakwa mwathani wakwa makomete itanda-ini ni tondu wa kurwara. Angi ni mathinikanitio ni andu ao, angi ni matiganiirio mwathani tondu mbiro ni nenehire muno. We ohonanagia, we woyanaga ringi. Honia athuri aya, honia atumia aya, honia anake aya na iritu na ciana nyinyi. Ndamwitirio honio o itanda-ini icio muri thiini wacio, thibitari-ini icio muri thiini wacio, micii-ini iyo muri thiini wayo thiini wa ritwa ria Jesu. Ngai witu amurathime na mwike wega na Ngai witu amutoranirie maundu-ini mothe. Ngai witu ni mwihokeku muno na Ngai witu amurathime na mwike wega. Ni kuhoya ni tondu wa biacara cianyu. Ndaria kirathimo iguru ria mawira manyu maria murutaga na moko manyu.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa biacara cianyu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndamũhitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo, Ngai amũrĩithia mũtungate na mũmenyerere wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ngai amwĩke wega. Ngetwo Bishop John Gĩthirĩ na tũranyitanĩra nawe thĩinĩ wa Jambo Radio Network Limited thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩrĩa Ngai atũhete, na tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus online, tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV. Ngai amũrathime na mwĩke wega. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na inyuĩ na ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai amũrathime mũno. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai.